Uyu niguo gemu uria uma kiharo-ini kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. Kanini na kanene gakiyumiririe gukunguira mambura ma 55 kuma riria bururi wa Kenya wegereire wiyathi. Mambura ma mwaka muhituku maundu mari ngurani kuona Atongoria mungethaniro matiekinyirie mambura-ini maya na andu-ini hake mari na igongona rio keheri-ini riria riabangitwo gutafanirio kiharo-ini gia Kamukunji guku Nairobi. Mwaka uyu maundu magituika ngurani kuona Atongoria othe mang'atheirie mambura maya ni megwikinyitie thengio kuri ikinya ria Atongoria matiganite ria gwitikira kuiga mutiganu mao haraihu na kweta kunyitithania muingi wa bururi ona guthondeka gacira ga kuhunjia thayu. I am very grateful to my brothers and sisters who we competed with last year but who have come together to work together with us to make Kenya prosperous. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akionekana kugathĩrĩria ikinya rĩrĩ guku akiuga thabarĩ ĩrĩa mambĩrĩria ya kunyitithania muingi nĩ thiĩte na mbere kũgĩa na umithio na mwerekero ũrĩa bururi woete nĩ wa bata harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria ona ningĩ kũgucĩrĩria igithia. Our job as leaders is very simple. It is to work for the people of Kenya every single day, to rebuild the bonds of brotherhood between our peoples and to weave a new and stronger fabric of patriotism and nationhood. Mĩario ĩno ĩgĩkindirwo nĩ munini wake William Ruto guku akiuga uyu nĩ wĩra mwegenu wa atĩ bururi wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere gũkũra kĩwĩyathi. In our midst today, Your Excellency, we have our competitors who today join us as a clear testimony of the unity of our country, the maturity of our democracy. Kama ingelikuwa ni miaka zamani, watu wangelikuwa wakichukua approach on partisan point of view. Lakini leo unaona watu wote wamezungumza kama wa Kenya. Sio huyu akizungumza ni wa chama hiki, huyu akizungumza ni wa chama hiki. Lakini watu wana embrace viongozi wao wakiwa ni viongozi wa Kenya. Na kuona muingi niguo ukoragwo witungio mororo riria kwagia na rumena gatagati ka Atongoria thiini wa mambura ma umuthi matinahota kuhitha gikeno kiao guku makiuria Atongoria metheme na maundu mangicokia bururi na thutha guoka ni maundu megi unyitaniri na urumwe. Kuma manyitana keithicio ni ciatuteithirie nginya bururi ona ithe tukigwa twaiganira. Handshake ni rutite wira kuringana uria twaigua. Turakena ni president na akinyire hau na menye ena atumia ena escort. Wĩiguithanio gatagati ka Kenya nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ kĩyumĩria na njira nene thĩinĩ wa mambura ma muthenya wa ũmũthĩ ma Jamhuri. Mwĩhoko wa Kenya ũndũ ũmwe na Atongoria nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũtamba makĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ njĩtagwo Mugaru wa Kamau.